Happy New Year! Geithia mwaka mweru twi mwaka wa 2026. Guoko kwa Ngai kuria gutari kwanogio na ithu gugatukua ni gwatukinyia 2026. Kuma rwega rwa mana geithia mwaka mweru. Umuthi rira turugurie thimu itu iria gukorwo gututongoria mwaka uyu wi wothe na ni abata tondu tutirari horo wa kiumia kimwe kana mweri umwe aria mana corona ithuĩ ni moyo twambĩrĩria thimu Januari tũgĩtwarithagia kinya December no nĩ gũkorwo thimu itu mwaka ũyũ wĩ wothe na thimu nĩ njega nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tũmaga tuonganĩrĩre wĩtĩkio nĩ tũmaga tu focus twarie rũthiomi rũmwe tũgĩe na meciria mamwe tũhoe mahoya mamwe na tũgĩe na muoroto ũmwe turia turari naguo miaka ĩhĩtũkĩte no rĩu thimu ĩrĩa gĩkorwo gĩtũtongoria mwaka ũyũ wothe rĩ nĩ ibuku rĩa Isaia 60 mũraini wa mbere riugaga atĩrĩrĩ arahũka ũcangarare o ta riũa tondũ riri wa Mwathani nĩ ũkũmũrekeire. Ũguo nĩguo ĩyo nĩ gũkorwo thimu itũ mwaka ũyũ wĩ wothe nĩ mwaka witũ wa kwarahũka na tucangarare. Ndikana nĩ ũrĩ wathiĩ drama kana mathako marĩa makoragwo kuo ũkona andũ me harĩa stage arĩa marati no rĩmwe ũkona ũtheri weka atĩa wa macangararĩra na magakĩambĩrĩria kwati. Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũtũrĩte wĩhithĩte gwa kahinda karaihu mũno nĩ ũtũrĩte ũhanaga tori gatawariganĩire ona gũtirĩ mũndũ wĩ rũgano rwaku. Mwaka wa 2026 ni mwaka waku wa kwarahũka ũcangarare tondũ riri wa Mwathani nĩ ũkwarĩire kana nĩ ũkũmũrĩkĩte. Kamera ya Ngai ĩkũrĩ we rĩu mwaka ũyũ ũgwĩka atĩa nĩguo arakwĩra kamera ya Ngai nĩwe mũrĩkĩte. Niwe mũrĩkĩte thĩinĩ wa wĩra waku, niwe mũrĩkĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio waku, thĩinĩ wa famĩlĩ yaku, thĩinĩ wa maũndũ mothe ma mũtũrĩre. Nĩ kahinda gaku nawe woikinya rĩa wĩtĩkio. Ngai ndũngĩndehere kamera na njikare thĩ, nĩ ngwarahũka na njangarare tondũ riri wa Mwathani nĩ ũnginyĩire. Tũgũkorwo tũkĩarahũka na gũcangarara mwaka ũyũ wothe wa 2026. Ũkorwo wĩna ihoya kana ũndũ tũngĩrũgama nawe ndũkaigue hinya gũtũra nĩgetha warahũke na ũcangarare. Happy New Year! Ngai akũrathime na nĩ thengio mũno. Mwaka mwerũ mwega.